ngutigeire ngoro-ini yaku uri uguo ngoretwo ndiu hihi athuri kanitha ne mangirugamite tigane nie we uyu ure wagire gwikana ndwike Poncio Pilato uyu ni we wagire kurekia mwathani ainuke no ni urenda gukenia Kaisari ni urenda gukenia Yahudi ureka uguo ureka ukenie u why are you bringing this family down waigirira mucio wa mundu ta njira iyo niki wahaka mundu giko revo iyo niki wathiera mundu wira-ini njira iyo niki avutwo ni ukwandikwo ukungeini ki ukwandike what value wathukiria mundu ucio relationship yake wamatigithani no cio menda-ini niki wathukia kanitha nigetha ugunike naki what value are you adding waria ndeto cia muhunjia wa muhura wa munina wagunika naki wayanda wa thibitari ya thirikari atheni makuagira ite-ini utwarite nduka-ini gwaku waria ciringi na muthigari ngari hituke overloaded hogitheka orage andu makwe wagunika naki waria mbeca cia muingi cia bara ndu matura manyamaraga ati uririkanagwo no guo uguturirikana ta Poncio Pilato bara cia thukire rira ciari na ng'ania githomo kiago ire rira kiari na ng'ania economy yago ire rira na minister ng'ania mai magire rira ng'ania minister ukwenda kuririkanagwo na ki kota ngiukira weribaribe wanjie gwika wega ugatiga ritwa riega Poncio Pilato ekire kaundu ka muthenya umwe no muthe ni agwetagwo billions and billions of times tuiri agwetagwo na nimi kigwatithanio na ngumo njuru te kinyarirwo hindi ya Poncio Pilato ahurirwo hindi ya Poncio Pilato ekirirwo thumbe ya muigwa ni hindi ya mbere ya Poncio Pilato atwireirwo mata mbere ya Poncio Pilato akimenyaga mundu uyu ni innocent ndagirire kugerio ni andu igana wambithitie ngoro ciao ukimenyaga uguo rauga tiguo umahakite giko kimenyaga tiguo no gaikara the handu karia ukimenyaga tiguo ugaikara the handu karumiriria ukimenyaga tiguo Poncio Pilato you know very well agiro kurekia mwathani ona ni urauga wina hinya wakumurekereria inuke but you cannot do it without knowing why get in bad books o tororirikanagwo ikuo cia kuo hindi yaku ndwari cia rorwo hindi yaku andu mamena kanitha ni undu waku andu mamena kigongona ni undu waku andu mamena kuhika ni undu wa kihiko giaku andu mamena kuhikania ni undu waku andu mamena relationship ni undu waku mundu ugenda kenda mutumia hakuhi nawe ni undu ora wa mwikire mundu ugenda kenda arume hakuhi nawe nake ni undu ora wa mwikire gutuma mene arume gutuma mene atumia just because of you. Repent before the Lord. Iragai jiguiratha. Na udeithie riu kwambiriria ringi. Wikondo gutuma ritwa riakwa ringire mafuku-ini ma Dorcas, mafuku-ini ma Esteri, mafuku-ini ma Musa, mafuku-ini ma Elijah. Jera ifuku-ini ria Poncio Pilato. Aria mahoyaga okue nigetha mone Ngai, reke mone mundu ungi riu. Mwakora uci yakuire nigo isayonire Ngai. We waya gukoni we ucia wa mundu wa ciana ciaku. Wa muthuri waku tumakona Ngai wakua makona breakthrough wehera ciana igakena wakua baba kana mami muciari agakena wakua ni uri munyaririre ati bakore ya muthuri akuire niro wanorire makora mutumia akuire niro wacangararire makora mumwanyu akuire niro wahitukire cukuru makora thogu akuire niro atukire successful niro itura ria honire tondu we murogi wa itura na munyariri wa itura ngurubu cia tumia cia rogamira wakua kana wonja wana mone guthiaga ngurubu cia kanitha cia rogamira wehera kana wa backslide kana wa thieroraya tawe uria wewe kirathi kiriko ondudu wa ingira ni yathira Poncio Pilato. Stand on your feet in Jesus' name.